moved over time. Liko. Actually, thiko ici he mwakire wihora ko very modern uretwa open kitchen. Tene andu matiengete kirire mumanya ni mararuga zanginya tekiria mararuga. Yes. Ndio. Ikana wana igoro bori hori na ngwa kurara ndaga ruramba. No ri raruga. Na kiri raruga. Kitchen cia thiko ici ni open. We're sitting re you on a model riko. It's a very modern with tabletop granite drawers daka. Mundu ria kinyiri ona nyumba cia ukombori ithondeka open kitchen ona ni save space ne kora ni nyumba ta eke ainene tene ri mundu ria mari nyumba cia mahigari kitchen ndogia mionire ona ngiacera cirangire nyumba ni ukumiega Wamenyaga weja ni undu wa shumni waigira thonyo ukameaga ukora joke okore mirango mbike wahana riri ure mundu apaka ngari tu river wathi kure iguru ni uramiona waikuru ko kameaga mariko mateneri wakoraga ari mageretie muno mathondeka karima kani kahingura guo ona riri kuria ndonjo cia icagi-ri nginya mikawa ri wakora riu broti ici cia cigakoo kuria ndonjo cia icagi cia king'eti cathing'iri niyo kiri face front nayo kitchen ina thutha wayo igaturirwo gatirica kani na ndũngĩahotire ku identify mũndũ to mũnona ndogo rĩu gwakĩrĩa arĩa marĩ na nyũmba cia maingĩ marĩ na kitchen ta icio na gũtiathondekagwo drawer na tabletops ona kĩrĩa kĩenda outstanding thĩinĩ wa riko no ĩtagwo atĩa shumuni ndũgũmũki no rĩu for the larger part of us riko rĩakoragwo nĩigua nyũmba iria cikoragwo na DSQ yani detached servant quarter ndĩnyitanĩte na kĩ na main house mariko maitũ makorwo detached kitchen yes ona ũkĩingĩra mũciĩ rĩ to no mwaka uma ngĩti ũngĩahũrire kona I don't know where that design came from. Ndũngĩingĩria nyũmba hua waingĩraga ũgakora karũgiri gacehereirwo wahũra kona kĩrĩa wonaga nĩ mĩrango ĩrĩ wa riko na kiumbu kana thito yes riko rĩakoragwo detached rĩigĩte na andũ aingĩ riko rĩ matiarĩheaga rĩciria architectural you see main house yakwa yarĩka riko nĩ kũgũthagũthwo rĩa gũthagũthagwo kũringaringwo rĩahũthagĩra off cuts na indo cia gũpatchwo bathirevu na what have you koja ndũngĩakũria atĩ mũndũ ũragũra roko ya riko roko ũhingĩre ndũ mariko maingĩ na matakĩhingagwo no gagũcokia mũrango nĩ gũcokia na kamũcumarĩ gakagonywo kana gacinĩke karĩa ka desk na kuburi o gakwĩyeheria ho na wakora amwe nĩ kũrĩ kuburi no ti kuburi atĩ for any security reasons no nginya ciana ciaku nĩ ciĩ kuburi ona ũkũgũthagũtha gekahingũka kuburi harĩa ya kũrigĩrĩria rĩrĩ domestic pets and livestock nyau ngui ona nyau ti mũno ta ngui tondũ ngui nĩ gwatuĩka aigĩrĩte riko nĩ njuru mũno nyau nĩ ciahotaga gwetha mĩanya kana ĩkahurahuria haha rungu ĩkaingĩra ngui citiendagwo riko rĩu nĩ ũndũ wa malnutrition tene ngui nĩ ciatuĩka exhauster ũndũ wa horrible animals riko wakoraga it's patched up mũrango nĩ wahũthagĩra rĩrĩ ũkona rĩu mũrango nĩ mũthondeke ga frame ka bito probably cia mũthandũkũ
Goko guo kuihurereria ri ukona ni mikebe ya cowboy kibo no imogothere mogana mikebe njeri wa digital ndagimenya ugu mikebe ya kurenga na kanya mukagu ya kurengera maguta mikebe yo ri atiari koneki yato tin snip atiari koneki mikebe kama ndikiri ndi wona riko tari murango tari billboard cowboy kibo good morning lang tonic. Look at the mouth iron is off in the morning off cuts your factory. Blue bag. Bruno. Cafeno. Na and if I tell the kid to accept so. Nikole. Ria kuteka hedi yo mwe hau. Nikole ya hana hema. Ya igo gona. Mwale kia koruga ona we muri mori ari no amanya andu ni mari toro tondu ona mana gendi ona mbere akuite gatawa amure kire pilgrims mage shift pilgrims magethie Moabi aya nao ri makaheo mundu indo iria cingirikana no ciiywo sinia thuburia nyukwa nake ri thutha riu na kindu kiratoga ni irio yes iria ciatigara ni undu wake ndu wa rucio kurokera na gukua yes riko ri mangiumire riko mathikuria ri nyumba nene ona ungiokia riko ri woiye it would have been an exercise in futility no iye nyau no emure ona gatawa gatongoretie musafara no kwarahura matarahura ukamenya cio nĩ mauma riko ukona hau thutha ũrĩa ũkuĩte tawari hena mũirĩtu ũrĩa mũnene akuĩte kana kao nĩgacũngĩire riko no nĩ kũmĩte kũrũmĩrwo irio itanaihũrwo tondũ nĩ kũĩkaine nĩ gaturũkana na iria narĩo nĩrĩa heo gũpura ũrĩte hakuhĩ na tawa iria nĩ fragile harĩa tawa-inĩ rĩ priority yakoragwo irio na mwana inyuĩ yangere you fambo in the dark find your way Wewe himbare angiathire na no ito nyitira kanyitira ri atiago anyone so one no mwaka uthake na ruhuho no nginya ukahitire ruhuho tondu kangihura ni ciathua ndongoria no mwambire murugame maitho manda wala korokoro kurete kahore Butara mariko makiri blessed mukahuthira kanyitira kuria kitchen na kuo kuria nyumba nene munda tawa wa ngirathi wina tawira jathia diets ni kwamba gutumwo advance uthi wambe wakia tawa kuria advance team ya go secure front line tota wa ngirathi kwaja gugithuthu andu ngiarutirwo nja ubithenya ngirathi ekue we isareke ekue you will be assassinated na no yagura gorita rimwe mwaka rwe nyukwa korago musafari-ini ucio ri nyukwa kwa haha thutha to ni amenya atwara twake turia turotaga tugirie choka na guku ndio kurorete na kiuru iyo to ciake iramoria kwenja ngwasi cho kukira pokorara Diko ya ndo matire mathaa na luxury yo ya go sleepwalk ya la bote
Vital Animal Health. Ng'ombe ici citũ nĩ tũkoragwo na production ya o mũthenya ya